Kuligana na atogoria aya, gishigo kia Mount Kenya gitirafatara gituruwa geke, dikiria kirafatara neguthukirwo kigina, neguo gutwarithia na mbere tafarira cia uthii wa na mbere. No mugite ona thengia ya mutongoria wa bururi gukorwo aumite gicigo-ini giki ni macakaite gukorwo matiganiirio. Tukoretwo twina leadership ya tuga produce ginya president. Koguo gukorwo gitigia deputy president ni giguteithia muno ri then twagirwo ni gukorwo tutaithikite makiria. Tondu tiga deputy president tuna ginya president ginya uria ikarite giti-ini thaici. Niki guku gwitu thiini wa nyumba ino iti ya Kenya Kwanza ingigayanio ni andu anini. Kakundi kanini kahimbirie utongoria wa bururi wothe. Ikundi giki ni kiorotetie atongoria mwegwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza makiuga o mararongoririe kũheo iturua atarĩ kũrora ũrĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩkũgunĩka. Rĩu makĩendekithia mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi ta mũnini wa William Ruto kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũpresident gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Ithuĩ tũrenda mũndũ ũrĩa kũingĩra ona ĩkorwo nĩwe president kana deputy president ngĩhota gũcenjia economy ya bũrũri ũyũ na tũretĩkia kĩama kĩa ANC nĩkĩo kĩngĩhota kũheana mũndũ ũyũ. Kenya Kwanza nĩ coalition. Ciama ici ingĩ cia coalition ciĩ iratigĩrĩrwo kũ? Na tũngĩrora mũndũ ũrĩa wĩrutĩire mũno nĩ Musalia Mudavadi. Ihinda-inĩ o rĩu ikundi kĩa ahũranĩri a iturwa itiganĩte kaunti-inĩ ya Naikuru na tigiti wa mũndũ kĩũmbe nĩ meranĩire gũkayũkia ũhotani wa gĩcunjĩ kĩa 30% thĩinĩ wa iturwa cia mbunge ya bũrũri na mbunge cia matũũra-inĩ. That enough is enough. Opportunity icio tũragĩte kũheo cia youth because ona warora the honorable Jubilee na UDA marekire indo ciao. There are no opportunities for the youth. Nĩ gĩconoko kĩnene mũno thĩinĩ wa bũrũri atĩ thĩinĩ wa ciama icio igĩrĩ nene iria cirarĩ citongorie thĩinĩ wa ithurano ingĩ citineka ta kĩrĩa ndĩrarĩ niĩ kĩa Jubilee ndiahũrĩirwo nginya thimũ ya kwĩrwo mũndũ arĩha nomination nĩkĩ gĩthiaga na mbere. Ginyo mũthĩ ũyũ matirĩ manjarĩria. Matongoretio nĩ Dr. Stanley Karanja ũrĩa ũrahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mahinyĩrĩirie mũingĩ kũgereka kabiru atongoria mbere ya gũkamacagũra. Andũ arĩa awendi mwega na arĩa othe mararĩmĩire kĩama acio othe nĩo matanaheo ihinda rĩa gũkorwo magĩthurwo kana makĩnengerwo na we mwene kura. Ndwaheirwo kanya ga gwĩka nomination na nĩ right yaku thĩinĩ wa Article 1 ya Constitution of Kenya. We nĩwe wĩna the sovereign power ya kũhota kũnominate nĩgetha ũtuithanie nĩa tũsupportane nĩgetha tũthiĩ hau mbere. Ndĩrahoya andũ othe tũige thayũ kura cianyu mu exercise power. Leo ni holiday.